God is good and all the time. Ndio mgeithia na mwageithika. Pole sana familia ya Baba Esther na Mama Esther. Rekei wago ya huru kethayo Ngai arekire kwenda gwake kana tiguo. Hana Azimio kana Kenya Kwanza. Nende hana. Anyway, ninde ha tafarira itagwo Ngogoyo na Kigia ni umwe wa aini aria ndite muno mathomithitie ruthiomi rwa Gikuyu hindi ya guthikiriria Ngogoyo. Thank you Baba Esther. Ndingekurekia na ndigetikira na tukunyitanira maundu-ini maingi. Muhunjia ni wahunjia wega mawega ma mundu. Mamwe maka mau ni kuria ciuria iria mumwiraga uria TV-ini. Githĩ tiguo? Nende ciuragia wega. Gatindika wega. Na mukanjira urio mutware o mwacoka kuga ni wa Azimio. Wĩra ũcio ũkĩndutaga nĩ kũmuramura magathĩti tio na Njoroge wa Gĩthĩnji. Torĩa ngathĩti ciandĩke na kĩndũ tũthũire no kĩ mehemehe na gũkũ ndiraciona gũkũ kũhoreire gũtirĩ na mehemehe ona kũindararĩ na mehemehe ahurũke thayũ. Githĩ tiguo? Wa mũico ũrĩa ngĩkaga nĩ gũtatia Ngogoyo. Na mũtungatĩri uga mũndũ akaririkana na wega wake. Niĩ mũkandirikana kũria ciũria gũtatia Ngogoyo na kũmuramura magathĩti nĩguo. No gũkerũra-rĩ nĩ mũkandirikana nakuo. Mũtungatĩri akiuga tũtikanaririrkana na gũkerũra. Na niĩ ndĩrona maitũ te hakuhĩ gũtũhe rũtha ona twahurũkia Wangũi. Wangũi hurũka thayũ. Baba Esther poleni sana. Kũrĩa gwitũ wĩra-inĩ nĩ ndĩ mũnene wakwa. Ona mwaigua ngĩtwo gavana, nĩ gavana ũtarĩ kanyamu. Ndigota ũcina jeshi kĩnĩ. Mũnene wakwa nĩ wa itũra rĩrĩ rĩanyu. Etagwo Ngatha ya Gatanga. Na akĩrĩ handĩ kĩmũkaribisha agĩtũgeithie, agĩtwarĩrie, na tondũ ndakĩaria wega-rĩ, ũkiuga kĩongererwo mũcara. Hote gũcina jeshi kĩnĩ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Andũ aitũ njoera iguoko. Mwathani arogocwo. Amen. Niĩ wa mbere handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro FM o ũndũ ũmwe na Royal Media Services Kigia wa Esther. Poleni sana o ũndũ ũmwe na family yanyu nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ mwana wanyu. Ndĩraimagine mwana gũkua. Arĩa mena ciana ta niĩ na wĩna kana kanini kangĩrwara homa githĩ ndũikaikaraga ũkĩroraga rumu kana karahihia gathiũka gũthikĩrĩria rĩu gũgĩtigwo nĩ mwana nĩ ruo rũtangĩiguĩkĩrwo nĩ mũndũ. So poleni sana na Ngai witũ arokaga kũmũrora na mũhe thayũ. Ũndũ ũcio ũngĩ Sir James nĩgetha ndĩkie mũthuri ũyũ wĩ haha wĩtagwo Kigia wa Esther ndimũtengũraga ndĩmwĩtaga ndadi na nĩ ndadi wa Kĩaviũ. Moigua mĩtambo-inĩ ngĩĩtwa Ngatha ya Gatanga Wanjikũ wa Gĩtonga. Wa Gĩtonga nĩ gũka ũkĩte. Ona nĩ harĩa nyuma haraihu mũno nĩ ingiumĩrire na family. Kigia wa Esther nĩ cousin ya ndadi. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa ndĩramwĩta ndadi tũgĩcemania gũkũ, this is my uncle na nĩ ndadi witũ. So poleni sana. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga no ndĩmwĩrire Ngai witũ amũhe thayũ na kuma mũciĩ gwa Tugino Tana Inooro FM atangathi othe na andũ akwa na mbarĩ ya kanini tondũ nĩwe tataguo ũcio nĩ cũcũ witũ ũrĩa ũciarĩte ndadi witũ. Poleni sana. Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Kamau gaka Ng'ethe arĩkia nĩ niĩ njũkaga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩgoco rũri-inĩ. Mwakĩrĩkia Ngogo mũtigaikĩrũrage mũkaumagara. Githĩ mũtiĩkĩona kanyu ga gwĩciarĩra gũkũ. Thank you and God bless you. Thank you. Mũhũrĩirwo hĩrwo Goco nĩ mũnene witũ and we love you and respect you so much. Nĩ thank you nĩ ũrĩa ũtũtwaraga. Rĩu nĩguo Beni Okeri agiane na iheo ici ũrĩa kũgiana nacio ndagĩka 10 na mwĩna Ngaruiya na mũmenyerere mũno rĩ. Mũtikae gũtindĩka mũndũ rĩ. He mũndũ wĩ haha ndamenyekaga akoragwo kũ. Na harĩ ũngĩ wĩ harĩa toka gĩthikithia. Nĩ mũini nĩ komedian nĩ mũtangathi nĩ mũri wa biacara nĩ mwendi wa mĩgũnda nĩ ũrenda mũndũ gĩthikithia na ũkatimi. Oka. Rĩu inyuĩ mũkũrũgamĩrĩra niti ici ingĩ ciothe nĩguo tũhote gũika. Asante. Ati Sergeant ĩkoragwo ndĩkĩ Mũtinangia. Okay. God is good and all the time. Really. Yani ũguo yani ile dinaga. Maũndũ maya mangĩ nĩ secondary mokĩte thutha-inĩ. Ngai nĩ mwega. Juge ũndũ ũmwe. Peter Kigia na family yake Doti, yani family yothe juge utigere githingithia tiga ni Peter Kigia. Uria Kigia rohi.
karekodi kau getagwo gia gatika haria twaumire na hau tondu ni rwano rwa you is a long story ni kigia no underete kirwimbo twina gachugwa na ndiga no ne karima uri uthi kuria katika ugo ndikwa na kajikwe no riu kigia no watuire agiturekoda gia gatika volume 1 ginya ciothe tukirikia agituriha riu ri ndarehera birabi kuri family adu when you are very close my boss na mundu uria tumete ngoro nginyite au hange ha gutinangia. Thank you, God bless you. Mwathani agocwo akonora nyona njikoguo geithio cio ngi mureno wagithio ni ka gym no nyende kuya kanya gaka gucokeria mutungatiri ngatho na clergy ni njitagwo ka gym koragwo gwa Gukena FM ni muthikagiriria rucine twina Njoki wa Mburu ngenda kurehe pole ciakwa gwi family ya ithe wa Esther na family yao poleni sana na Ngai wa muoyo arokaga na akamuikaria na akoragwo hamwe na inyui na ndero ndehe pole cia Njoki wa Mburu na ceceni itu ya othe ya Radio Africa Group na Gukena FM. Ngai wa muoyo amurathime na ni wega ni tondu wa kunyitirira ithe wa Esther. God bless you. Wonderful young man. Mundu kio wothe urutaga wira session ikirugama na iguru tukuhurire rugi wi mutangathi wi mumemerekia ona inyuo ya iguoko tondu muri memerekia. Yes you memelek there. Mundu ungi rugama na iguru etagwo atia Tabikei ni ahuri rohero ungi wega Gĩcicio TV. Asante sana Joel, nduri kundu utangathaga we no gwaku he mutangathi ungi. Asante sana rimo njetikirie njehere haha ndehe my senior in this industry mundu gwetwo ithe wa Daisy na ithe wa Daisy ndagutigira CEO witu haha na sijui kama CEO siku hizi unaelewa Kikuyu. Unaelewa? Umeoa huku? By the way huyu ameoa huku. Wewe tutikwalia githweri ni undu waku we. Our CEO is here, ninamwachia Ben Githae pamoja na wasanii. Karibu. Asante sana. Twina gitumi o giothe gia kuhurira Sir James Rwirwega. Ni wega muno ni gucoka haha ni ndugamite ha maita maingi. Na ni wega tondu uguo niguo wa Esther kinderire wega. Andu makiuga uria mareretwo no wa Esther. Ndi umwe wa aria marerirwo no wa Esther. Na ni ndamwendire tene, kwaja ndamwendire ndirio kamundu kanini ona itari ndoima gicagi. Ndirio gwitu Gatundu. Ndirainaga kouga wendo umaga kunene mwendo wake nguririkanie uria twambaniriirie mwendo aturia nini riria ndakwiraga ati mwendo ni unjendete ukambiriria kurira ati ni ndakuruma nduo ikwendo wainuko kera